Meharĩrĩria ma gũkũngũĩra mũthenya wa Madaraka kana gakiumia twerekeire no mathiĩte na mbere kũnyita thing'a kĩharo-inĩ gĩa Kabirũ-inĩ kaunti-inĩ ya Nyeri. Akĩaria hĩndĩ ya kũrora ũrĩa meharĩrĩria macio maratabanio, mwandĩki mũgarũ ministry-inĩ ya ũgitĩri Karanja Kĩbico augĩte nĩ akenetio nĩ ũrĩa meharĩrĩria macio marathiĩ na mbere. Kĩbico nĩ augĩte nĩ magathĩkĩte mĩbango yothe ya gũtigĩrĩra mambura macio nĩ mathiĩ o wega hatarĩ gũtharara. Twĩ committee nĩ twaiganĩra tuona andũ arĩa merĩtwo marute wĩra wa kũharĩrĩria venue nĩ marutĩte wĩra wega, na nĩ twerana nĩ tũgacoka mũthenya wa Sunday, tondũ mũthenya wa Sunday nĩ magakorwo marĩkĩtie wĩra wothe. Mwena-inĩ wake gavana wa kaunti ya Samuel wa Mathai nĩ augĩte mambura macio nĩ makũhe kaunti ya Nyeri kanya ga gũkũngũĩra njamba cia wĩyathi kuma kaunti iyi. Nĩ ũndũ wa kũnyita andũ ũgeni a Nyeri na arĩa angĩ othe magoka mũthenya wa Madaraka Day ũrĩa ũgakorwo mũgeni wa gĩtĩo arĩ mũthuri mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta. Mambura ma mwaka mũhĩtũku maharĩrĩirio kĩharo-inĩ kĩa Afraha kaunti-inĩ ya Naikuru. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wangui mwarĩ wa Gathogo.